Ate niko kidogo. Dirina ugen kukidogo. Ne thiko ta igere tu kuma twakiona gicanjama o ringi guku nendi ni cokinyaniria na ni gicanjama kiigie nduka ya wendia wa indo cia furniture ta itĩ, metha, itanda na indo iria ciothe ithondekagwo na mbaũ. Nduka ĩrĩ ngumo mũno makĩria guku bũrũri-inĩ na guku nenda-inĩ yũĩkaine ta Modern Murage Pacific Furniture na ĩrĩa ĩgĩtongoragio nĩ mwene wĩtagwo Gibson Murage Gitonga. Nduka ĩno ĩrĩga gũkorwo na scandal o ĩngĩ kũrĩa mũtumia ũmwe akoretwo akĩyumĩria na kũmakiuza gĩkiuga atĩ mamũthondekeire gĩtĩ kĩrĩa atakĩendaga. Ĩndĩ mwene yo nĩwe Murage nĩ akorirwo akĩyumĩria nginyagia na receipt agĩkiuga atĩ mũtumia ũyũ we ndendaga itĩ, endaga we Murage mwenyewe. Na rĩrĩa Murage agĩkorirwo akĩdecline wendi wake wa gũkĩingĩra ndũgũ-inĩ ya wendo, hau nĩho mũtumia ũcio akorirwo akĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na angĩkorwo akĩambĩka gĩcanjama ya gũkiuga atĩ nĩ aragĩkonwo na Murage nĩ maregete gũkorwo makĩmũcokeria mbeca. Na gĩtuĩka tũtiakorirwo tũkĩmenya ũrĩa ndeto ĩyo ciakorirwo ikĩrĩgia. Rĩu ningĩ nĩ kũreyumĩrĩtie ndeto ingĩ o mũtumia ũngĩ agĩkiuga atĩ nĩ arenda gũcokerio mbeca ciake nĩ nduka ĩno ya Murage tondũ arĩhĩte athondekerwo itanda inya, no atĩ agĩkĩona nduka ĩngĩ ya raithi na koguo ndarenda rĩu gũkorwo agĩthondekerwo rĩngĩ na arenda akorwo agĩcokerio mbeca. Tũkĩona brand ambassador wa nduka ĩyo ũrĩa ũĩkaine ta Bote Njogu akĩyumĩria na gũtheria na kũ-expose o mawothe kũrĩa akorirwo akiuga atĩ mũtumia ũyũ nĩ ma nĩ athiĩte nduka ĩyo yao na akĩoda athondekerwo itanda inya na nginyagia nĩwe wakorirwo agĩthurĩra design ya itanda iria akwenda na itanda ikĩambia gũthondekwo. Ĩndĩ thutha wa thikũ igĩrĩ agĩkorwo akĩyumĩria na kuuga atĩ nĩ ona kũndũ kũngĩ angĩgũra itanda icio na mbei raithi makĩria na agĩkiuga akorwo agĩcokerio mbeca. Ũndũ ũrĩa akorirwo akĩrwo akorwo agĩkinyia thĩinĩ wa ofici cia nduka ĩyo ya Modern Pacific nĩgetha magĩkorwo magĩcaina aceki na macainanĩre atĩ nĩ arĩkia gũkorwo akĩribandĩrwo mbeca ciake. Ĩndĩ mũtumia ũyũ ndarakĩendaga ũguo, arendaga gũkorwo agĩcokerio mbeca ciake via M-Pesa, ũndũ ũrĩa ũtakĩrĩ watho wa kambuni ĩyo ya Murage. Na rĩrĩa Bote agĩkorirwo agĩtheria maũndũ mau mothe, mũtumia ũyũ nĩ onekire kwaga kwĩyumĩria o rĩngĩ na Murage akĩbidwo eyumĩrie nake na akorwo agĩtheria ũma wothe agĩkiuge nĩ atĩa gwathire. Aracokirie thĩinĩ wa post ĩyo ya Bote na arandĩka na kuga huyu customer alikuja akabido shop akaenda bed section akaprice order based na ile kitanda ali prefer from displayed ready bed akajicommit na deposit. The company went ahead and made those beds. Once the beds were ready akapigiwa simu akuja correct, haku respond only to come days later kusema anadai refund to back in the beds, yet the beds were ready. Huyu ni customer msubufu tu ambaye hajari biashara za watu despite kampuni kuwa imejitolea na kila namna kumpa the best customer service. Murage agĩtherera kuga atĩ mũtumia ũyũ nĩwe wetwarire nduka-inĩ nginyagia kĩrĩ hard deposit, no atĩrĩrĩ itanda irakĩrĩkire agĩgĩkorwo agĩkiuga ndegũkĩenda na arakorwo akĩambia kuga acokerio deposit. Murage agĩkiuga atĩ ũyũ nĩ customer thumbũri mũno na atĩ ndarakĩmakĩra kambuni cia andũ cia mawĩra na andũ marakĩyumĩria gũkomithia na kania mũtumia ũcio ta ũmoretwo wairi mũkarũgia rũgire huyu mama huku akisirani sana. Uyu agĩkiuga atĩ mũtumia ũyũ nĩ mamũĩ akoragwo arĩ kisirani na andũ onao maragĩthiĩ na mbere na kwandĩka magĩkiugaga Murage ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩcokeria mũtumia ũcio mbeca agĩre itanda ciake kana age. Nĩ thengiũ kwa video ĩno, kindly make sure to like na subscribe.